Kwega muno. Yes, tuthia buruguto Mugaka waku. Ni kwega muno muthuri. Karibu sana. Niĩ ndathii ukugirira mai nigetha uhoyo mukiaranirie na baby top kabisa. Ukwenda turaruka na tuhehu kana ukwenda tumai tuhiu tumai tuhehu tukundeithia nigetha twarane na AC twarane na heho biu fridge yo dikana nirahehia tha ici irari na gathina tucũthĩrĩrie hau ucokererie. Karibu sana. Uhoro waku Mr. Peter? Ni kwega muno. Muthenya wa umuthi ni twatĩka muno ni gukorwo twi nawe na twi na muthuri wetagwo Peter Kamunyu, ni regional director wa diaspora care, na ni agukorwo tukigayana nake rugendo tungigakinya ati riu niwe urarie maundu ma diaspora maundu ma ruraya. Koguo ame Elizabeth Kang'ethe mukire aria mekuria Kuwait Ken wa keyboard marahuke ni ndiramona maroiga me mitambo-ini. Keni mathaa ma birthday ni tugukorora ni wanjira umuthi ni birthday yaku. Aria mekuria gwetagwo USA nao kwina angi maratuthikiriria me China abi aria me Belgium othe mwarahuke ni tondu ndireciria tukiumira he kaundu kanyu ndiraigua kari gwetwo na nigagukorwo gakimuteithiriria. Koguo karibu sana. Ni wega muno. Ndetho githie muthikiriria wa Kameme nigetha twanjiririe. Muthikiriria wa Kameme wi mwega. Amaritwa makwa njitagwo Njoroge wa Kamunyu. Njoroge wa Kamunyu, karibu sana. Uciarirwo mwena uriku Njoroge witu? Niĩ njiarĩirwo itũra-inĩ ria Kahatia. Na no menya Njoroge is my son and my father. Njĩtagwo nyina wa Njoroge. Koguo ũkĩrĩ era-inĩ ũkĩrĩ o moko-inĩ mega. Asante sana. Very good. Ati uciarirwo Kahatia itũra-inĩ ria Kahatia. Kũ nĩ Murang'a? Muraradia Murang'a. Kĩharũ. Kuria kwa Ndindi Nyoro. Kuria kwa Ndindi Nyoro. Na mwanake ucio ni aratindika. No aratindika. Ni arageria muno. Koguo wa Kĩharũ. Kũu nĩ kuo nyumĩte. Ngai enda rũciũ ni ngakorwo Kĩgumo. Mũrĩmo gwitũ. Nĩ mũrĩmo wa kwanyu. Nĩ mũrĩmo wa gwitũ. Nĩ tũgathi kũhurũkia mũthuri mũrata wako hurũkĩte wĩtagwo ithe wa Evangelist Ruse wa Ngũnjiri. Koguo rĩu tũgakorwo Kĩgumo. Poleni sana. No nĩ njũĩ nĩ ũgakiuga tũkĩnengererio. Kwanyu nĩ kĩĩ gĩkuo? Nĩ waru kana nĩ maembe? Gwitũ nĩ kwa macani na kahũa. No iria nĩ rĩingĩ. No ũkue iria fresh. Hau nĩ hega. Koguo tũgakorwo mũrĩmo ũcio hau heretwo Muthithi Primary School. Kũu nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa rũciũ tũnyitĩrĩre ndanda ĩyo. Koguo rĩu wĩ mwena wa kũu ũciarĩirwo kũu nĩkuo ũciarĩirwo? Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Nĩ mũtumia na mũthuri ũgwĩtwo atĩa? Jeremia Kamunyu, the late Jeremia Kamunyu Kahara na Lilian Jerry Kamunyu. Very good. Ukayathomera kũ? Kũingĩra natharĩ o kũu na primary? Ngaingĩra natharĩ o hau Kahatia. Ithuĩ tũtiathiaga handũ haraihu. Ona nĩ ũngĩahungũrĩire tondũ rũgiri rwa thukuru. Rwariganĩtie na inyuĩ? Nĩ ithuĩ tũriganĩtie. Nĩ ta ithuĩ twahete thukuru kĩwanja. No ndarora ngaga title deed ngĩona ti yanyu. Koguo warĩ hau no gũkũhungura mwahunguraga? No kũhungura. Tũirio nĩ kũnengererio. Ndũngĩahotire wĩra. Aciari marutaga wĩra ũrĩkũ mũgĩkoranaga hihi mũrĩ ciana cigana wĩ wa kaigana hihi? Twaciarĩtwo tũrĩ ciana 7. Njega. Na ndĩ wa 4. Okay. Na aciari marutaga wĩra ũrĩkũ? My dad arĩ mechanic, driver mechanic, arutĩte wĩra iganda-inĩ nyingĩ. Na kũrigĩrĩria akoragwo arĩ teachers training colleges. Koguo nĩ arutĩte wĩra Meru teachers na akaruta wĩra Murang'a teachers. Eta mwarimũ? Driver mechanic. Mechanic. Yes. Koguo mũtiĩkaga kanyamũ gabithi? Tutiagĩtie mũno. Ona itũra-inĩ tutiagĩtie. That's good. Nake mami wanyu nĩwe wakĩikaraga kũrĩa mũciĩ? My mom twaikaraga nake mũciĩ. Nĩ mũrĩmi? Arĩ mũrĩmi. Okay. But she passed on long time ago, 2003. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amen. All right. Koguo rĩu nĩ ũgũgĩthoma wega kũu Kahatia? Nĩ ndathomirio wega noko mĩaka ĩyo twathomaga thukuru ya gwitũ ndĩarĩ ya mayũ. Koguo tiga thukuru ũngĩathomire wĩna mwĩhoko ũkĩmenya nĩ kũgathiĩ. Nĩ ũkaumĩra? Ona ũkoroka? Nĩ kũroka twarokaga. Ti kũroka kumĩra? Tũtiamenya atĩrĩrĩ tũgathiĩ kũ, tondũ gũtirĩ kana twakĩonete rĩngĩ gagĩthomete gagĩthiĩ thukuru ici nene kana gathiĩ university kana gathiĩ rũraya kana gathiĩ
twarora itura-inĩ tũtioĩ maũndũ ta macio hĩndĩ ĩyo twathomaga koguo nyuĩ mwathia o ũthiĩ ithuĩ nĩ gũthiĩ ũthiĩ thukuru wakinya class 8 no ũthiĩ hau Kahatia secondary kana gathukuru kangĩ ke hau hakuhĩ kũndũ mũtothete andũ moimĩte mathomete gũtua macani ũkaheirwo tũmacani twaku tũnini mũtiarĩ na mwĩhoko rĩu andũ aingĩ matiakĩrĩ na mwĩhoko no rĩu wakĩrĩkia 8 ũgũthiĩ nĩ kũhetũka rĩu niĩ nĩ ndakinyire ndĩ class 4 rĩ maisha makwa nĩ ũndũ wa baba gũkorwo arĩ training colleges rĩ koguo nĩ ndeciririe mũno no ndĩ class 4 nĩguo Equity Bank yambĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Mũrarandia ĩkĩhingũra branch ya mbere tondũ branch ya mbere ya Equity yambĩrĩirie haitũ gĩcagi koguo nĩ ndona Mr. Munga agĩũka Equity na ngari ici ndungu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ngari nene oka na gakari kanini mũno gakari karĩa gakuua mbeca rĩ ona no arigagwo kana nĩ gakũhota kuma Mũrang'a no nĩ gagĩkinyaga na ndakiona tũrani tũkĩ-advertise tũkĩra andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka maige mbeca bengi na mathome nĩ ndamauma thutha mũno ndĩ class 4 na kuma ndĩ class 4 ngiuga niĩ ngatuĩka karani ka bengi atĩa wĩkahe kanini no mathia ũkamabuata thutha ndarora iratũ iria mekĩrĩte na ndũrĩ kĩratũ gĩetagwo moccasin ndarora thuti ĩrĩa mekĩrĩte bengi no nginya wĩkĩre thuti rĩu niĩ ndaugaga ũũ nĩguo wĩra ũrĩa ngaru nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa kĩa mbere koguo niĩ Equity rĩmwe ndĩmĩroraga ngona ĩno nĩyo yahingũrire maitho ũkĩona nĩ wende kũrĩ ũndũ mũndũ angĩka tiga kũhingũra nduka ya kwendia cumbĩ na macani kũrĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩka nĩ ũrĩa wandmayaga kumbe mũndũ no andĩkwo handũ arĩkĩraga thuti no gekĩra tai na kiratũ na andũ acio mae kwanyu gĩcagi hau nja me hau haitũ maraiyĩra iria amwe nĩ ndamatwaragĩra karia hwainĩ ũkona andũ acio nĩ maraikara wega rĩu ndoniĩ ndakĩoĩ mũndũ athoma no ũtuĩkire mwarimũ nĩ ũndũ baba agĩkoragwo kũrĩa kwĩna arimũ na rĩu arimũ arĩa maragĩthoma kana ũtuĩke mekanika kana ũgĩtuĩke makanika kana ũtuĩke mũrĩmi ta mami wanyu kana ũtuĩke mũrĩmi tondũ hau itũra hatiarĩ koguo acio nĩo makũhifunguire maitho I love that ngĩrũmĩrĩra kuona nĩ atĩ ũngĩtũma ũtuĩke mũndũ wa bengi ngaiguaga nĩ mathabu koguo ngĩanjia kwĩrutanĩria rĩu niĩ kĩndũ gĩtagwo business education na mathabu icio rĩmwe kwĩ hĩndĩ ona ndakũnyitagĩra kagana kana 30 gweta atĩa tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda gwĩka ũrenda gwĩkĩra moccasin no ĩkĩre thuti njĩkĩre moccasin na njĩkĩre thuti icio nĩcio indo iria cia motivate andũ a bengi nĩ matheraga mũno na mageithĩke mũno matongoretio nĩ my cousin wĩtagwo Kĩrumba akoragwo bengi haha airport ya Equity koguo ndĩragĩciria nĩ ũmwe wa arĩa wakĩonaga hĩndĩ ĩyo ngwĩciria acio nĩ arĩa ndonaga in the future I tell you in the spirit koguo rĩu ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria class 8 ngĩhetũka haya ũgwĩtwo cukuru kũ ngĩtwo thukuru ya mbere mwaka ũcio nĩ kwarĩ na challenge koguo nĩ ndaforcirwo gũcokera class 8 no ona ũhetũkĩte wacokerire nĩkĩ ndendaga gũthiĩ Starehe Boys na Mark City na Kenya oh my goodness so I worked so hard Peter ũgĩcokera rĩngĩ no rĩu environment bado ndĩrakũhe kamweke kau ga gwĩka atĩ koguo eventually nĩ ndagĩtongoririe na ngĩtwo Gaicajiro Boys no rĩu rĩ ũgĩcokera max cia mbere iria warĩ nacio wacokera nĩ wagĩire ciiga igũrũ nĩ ndongereire max 40 na kĩndũ na kenda koguo it was still good ndĩngĩakinyirie gũthiĩ Starehe but those days gũkorwo ina max 530 something out of 700 was tricky. It was not a mean achievement. Koguo we ũkĩhetũka ũgĩthiĩ Gaicajiro that was a test and a half. Gaicajiro was not just a school. I know. During those days it was like a military. Ndeciria nĩ tondũ nĩ ũratwarana wega. Gaicajiro no kuo njigua mũhũni mathomeire na Kĩrumba wa super commodities koguo ndĩreciria nĩ tũrathi tũthiĩte wega koguo rĩu ĩyo nayo yarĩ ũndũ ũngĩ tondũ ndĩarĩ gacukuru atĩ gacukuru it was a tough school na those were the days monetization was real tiga rĩu atĩ tugaga aca gũtihũrana thukuru itihũranago
ithui nĩ twaingĩrire thukuru ũrarigwo kana wokire jeshi kana wokire kana wĩ KDF we tũragĩthi kana wĩ cukuru tondũ kwanja gũkinya thukuru hĩndĩ ĩyo wakinya ũkarigwo kila kitu ũgũkĩte nakĩo gũtirĩ gĩgathama box-inĩ ũgatigwo ũtarĩ kinya mũkinyi na ndwĩuga mũciĩ ndwĩra mũndũ tondũ nĩ kũgiginyana mũkũgiganyanĩte tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na I had a closer sister who was also in school so it was not easy yes but we made nĩ twamĩkire decision twĩ form 2 tukiuga thukuru ĩno ndĩkahũranwo rĩngĩ nyitĩrĩra hau hanini nĩ twageririe mũno tukiuga thukuru ũyũ ndũkahũranwo rĩngĩ rĩu mwĩ form 2 twĩ form 2 na ndĩrĩ ũmwe warĩa marĩ champion kana atongoria a make sure akuga atĩ thukuru ũyũ ndũkahũranwo rĩngĩ na ndarĩ mũtongoria wa andũ a Catholic arĩa marũmagĩrĩra kanitha wa mũbĩa koguo nĩ twageririe mũno tukianjia gũcenjia mĩtũrĩre ya arĩa magũka thutha witũ yes na koguo thukuru ũtahĩtũkagwo ũkĩanjia kũhĩtũkwo wega tukĩrĩkia form 4 kĩrathi kĩrĩa twarĩ nakĩo no andũ erĩ manyitire C+. Wow. Acio A B C+ igĩrĩ. Wow. Na koguo andũ arĩa aingĩ tũgĩthiĩ university. Koguo nawe nĩ wahĩtũkire biũ. Hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio andũ mathiaga university na B. Nĩ twagĩtirwo university. Na koguo ngĩadmitwo university ya Nairobi. Rĩu we ũkĩambia kuona Ngai na maitho kĩratũ kĩrĩa no ũrĩgĩkĩra we. Rĩu niĩ ndĩrĩ ũmwe warĩa magũtuĩka andũ a bengi. Tajĩra atĩrĩrĩ ũgũthi gũthoma kĩna wetwo university rĩkũ na kũrĩa rĩ ũgĩthoma kwĩna mathĩna ma bithi kana mũthee no arakĩgiginya no na kũrĩa ũkũritũ ona kũrĩa ũkũritũ na tũrĩa aingĩ tũrathomithio no aragiginyana koguo no ndĩrathiĩ na mbere gũthoma ndiagagagia ningĩ nĩ ndatuĩkire wa kwendwo mũno nĩ thukuru ndĩ chairman wa community ya Catholic coka ngĩtuĩka captain thukuru ũyũ nĩ ndagĩtuĩkire wa kwendekanaga nĩ arimũ na kĩ koguo mathĩna manini rĩ ndiarĩ namo very good tũirio tũtiagaga kũrĩa tũirio twega tondũ kĩrĩ prefect no akĩmenya no ũrakĩhetũka raini harĩa nĩ mwaheagwo ende no ũrĩa mwaheagwo kĩrĩa kanyama kaingaingĩ na mũcere to nginya riko nĩ mũrahota kũdii nayo then mahoya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ oko kũrĩ kĩndũ twaugire nĩ rũthario na go make sure na kũrĩ andũ othe o rũcinĩ no mũhaka tũngĩathomire Biblia kĩrathi wow na ndaugaga oko nĩyo gũtũthomera Biblia ndũgatwĩre nĩ taũrĩte atĩ icio nĩcio ciugo cia mwathani nĩ taũra ũtwĩre ũrĩa we mwathani akwarĩria ũrĩa ũraigua ithuĩ twagĩrĩirwo gũikara tũgacoka tũgeka ihoya na hwainĩ tũgeka ta koguo maũndũ macio nĩ mahotire gũcenjia imwana mũno na thukuru ũgĩcenjia na ũgĩtuĩka thukuru mwega I love that na ũgĩtuĩka ũkĩanjia gũtongoria thĩinĩ wa Murang'a County nationally ta mwaka ũcio ithuĩ twarĩ namba 33 thĩinĩ wa Kenya wow rĩu university kũ Nairobi wow koguo gĩũka waingĩra UN ĩyo ndũrĩ na itherũ main campus tichiro mona kũrĩa kũngĩ main campus gĩũka ngĩthomera degree ya economics we wĩ mũru andũ economy ĩno yarĩ ya Kĩbakĩ ngĩciria ĩno nĩyo ĩgũtũma nduĩke mũndũ wa mbeca biũ tondũ to bengi tu economics njiguaga andũ nĩ kũgatha mĩhuko kũgatha no Ngai no agũtũteithia nĩ tũkumĩra economics ti kũgatha mũhuko tu economic nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ mbeca ciethagwo atĩa ũtonga wethagwo atĩa no andũ meciragia economic nĩ ya kũgatha mũhuko aca ĩkoragwo ĩrĩ ya gũkwĩra atĩrĩrĩ ũtonga wethagwo atĩa na ũramatagwo atĩa no ningĩ mũtikĩrĩ aruti andũ a mbeca no tũtingĩtĩkĩra ningĩ hũthĩre mbeca o ũguo tondũ nĩ gũcietha tũragĩcietha nĩguo koguo we ũkĩadmitwo na ũgĩka ũhoro wa economics na nĩ ũgũkĩrĩkia wega na graduate
na nĩ hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo tũrĩ andũ ta 10,000 mara graduate mũthenya ũmwe no ndiakĩhithanĩtie nĩ ndetirwo na ndarĩ kabuku-inĩ. Koguo na aciari nĩ makĩonire ndĩ kabuku-inĩ kau. Very good. Okay, graduate. Na ngĩoya certificate yakwa. Na rĩu wakũrĩkia mũtũrĩre nĩ njũĩ hĩndĩ ũraikara gũkũ hostels? Ndaikaraga haha hostel-inĩ cia Nairobi na ngĩgĩkorwo ndĩ chairman again kana mũnyagĩtĩ wa St. Paul's Chapel Catholic Community University of Nairobi. Koguo gũkũ nĩ gũtangana na father wa mũgũnda? Actually ũcio no warĩ my chaplain. Very good. Tukĩrutithania wĩra nake mĩaka ĩrĩa ndarĩ kuo. Onokorwo ndagĩcokire ngĩgarũrũka ngĩkĩoya ndarama. Haya. Ngĩtuĩka Pentecostal. Ukiuga nĩ wacokire ũgĩtũtiga? Ithuĩ tũrĩ o gũkũ twĩ stout. No tũthiĩ twana nĩ tũranjiri wenyerekeira. Nĩ ndatuĩkire inspired again differently. Ũkĩhonoka? Ngĩhonoka. Ndimona gwitũ tũkĩrĩ ahonoku. Ngĩingĩra mwena ũyũ ũngĩ tũkiuga no wa Pentecostal. Very good. No ngĩhĩtũka university na ngĩkĩrĩkia. Yes. No hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kĩgeranio gĩakwa tondũ nĩ ndirikanaga wega na twarĩtie na my mom atĩ rĩrĩa ngarĩkia thukuru nĩ agacoka kũrĩa mũciĩ aikarage kuo tondũ aikaraga na my dad gũkũ Nairobi harĩa Murang'a Teachers College. Ngĩrĩkia kĩgeranio na ihenya 12 na ndagĩka 45 ngiuga rĩu ndateng'era mũciĩ ngere my mom ndarĩkia university no ndateng'era mũciĩ nake 12 thaa icio thaa 6 na ndagĩka 45 aikorwo nĩ ahurukia. Oh no, oh my God. Koguo it was yarĩ ihinda iritũ mũno rĩa kũrĩkia thukuru university. Wendaga acoke rĩu gĩcagi mwambe mũikare nake rĩu ũtanamenya nĩ atĩa? Ona ti tũikare nake rĩu nĩ ngorwo ngĩmenya atĩ rĩu nĩ ndĩramũtungatĩra harĩa he hake. Atige kũikara kũrĩa kwa gũkomborwo kwa arimũ twakĩhetwo nyũmba. Koguo tũtiaikaraga handũ horu naho no nĩ gĩkeno mũitũra-inĩ rĩanyu mũgĩtukana na andũ arĩa angĩ tondũ gũkũ no kwa ihinda waritaya no wakĩehera kana mĩaka yaku yakinya no wakĩehera. No rĩu gũtiakĩhotekire ũguo koguo atũra njĩra nĩ akainũka koguo nĩ kũinũka kwa baba witũ. Kaero muhe kĩhuruko gĩtathira. Na nĩ tũgĩcokagia ngatho tondũ nĩ mĩaka ĩyo twagĩikarire nake. Koguo arĩ kĩndũ kĩmwe kĩarĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa wa kũrũgama na gũkinya hau ndakinyire. Koguo no njugaga nĩ ngatho. Koguo tiri ũndũ mũritũ thĩinĩ wa thĩ tondũ nĩ ndagĩcokire Ngai akĩnjiguĩra tha. Ihoya rĩrĩa ndatũra hoyaga rĩa gũkandĩkwo nĩ bengi. Ni mũthenya ũrĩa ndagraduatire ndaikarire o mweri ũmwe tu Ngai ngĩtwo nĩ bengi na bengi ĩrĩa yanjĩtire ndiatungataga nĩ bengi yarĩ iria ũngĩendire onawe kũrutĩra wĩra hĩndĩ ĩyo. Ndũkanjĩre nĩ Barclays? Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ bengi yarĩ njega ĩtagwo Commercial Bank of Africa. Koguo ndonire rĩtwa Commercial Bank of Africa KCB Commercial Bank of Africa. Acokire kũnyitana neno ĩtagwo NCBA. Very good. Koguo ngĩkĩandĩkwo wĩra nĩ bengi ĩyo na noyo bengi. Nĩ wethete wĩra? Nĩ ũndropire CV ciaku? Niĩ CV ũguo nĩguo njĩraga andũ wĩtĩkio ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ Ngai ndangĩgwĩta kũndũ 10 kana kũndũ 2. Nĩ kũrĩ ũrenda akũheaga kũndũ kũmwe na tondũ ndendete bengi nĩ ndamũrĩtie hĩndĩ ĩmwe nĩ bengi ĩrĩkũ tondũ ikĩrĩ nyingĩ na kĩnyonie ĩyo rĩmwe ngĩthiũrũrũka ũguo ngĩona ĩno nĩyo. Ũkiuga nĩ ngenda kũingĩra Commercial Bank of Africa. Na no koguo ndatũmire CV 3 ĩmwe ngĩtũma na email ngĩtwara ĩyo ĩngĩ namo hau hand na ĩyo ĩngĩ ngĩtũma na posta. Atĩrĩrĩ o bengi ĩmwe wethire wĩra bengi ĩmwe CV 3 tondũ nĩcio ciakĩbatarĩkana. Icio nĩcio njĩra 3 cia gwĩka atĩa CV 3 CV but one bank. Ndũigire atĩ ũkwetha Equity kana icio ingĩ matangĩkĩnyandĩka othe. Ũngĩandĩkirwo no bengi ĩmwe tu maga kũnyandĩka nĩ ngũthiĩ kũruta biacara.
we no wamenyaga ugutwara CV fegio wendaga kou no ko ndatwarire na magikenya ndika thutha wa mweri umwe wi muco wa kuma university magikihe wira na ningiuga ngomarutira wira ucio ni mwihoko ngomarutira wira na ndire handu hangi ngaruta wira wa kwandikwo tondu aya nio majoya itori undu njui koguo matingithomithia wira njoke ndi ugi ucio ndiuhe mundu ungi koguo riria ngauma kuo ngathie kuruta biashara ciakwa kana ngeka undu uria uhana ti murugaruga ugo turugarugaga tugathie guku gugaharagana tugeka na ndarutire wira kuu miaka 14 ahia na miaka ya 14 ni ndarutire department nyingi wanjiriirie na haria kuheana mbeca haria counter haria counter tondu noho ndakiugite ndwende kuria gicagi mokasi na thuti acio ndamona makiheana mbeca mari haria mbere na noho mweranite na ngai we kabo ga started for riu koguo ukianjia hau gicoka ngituika officer kana supervisor thutha wa mwaka umwe thutha wa miaka 2 ngituika manager wa kumanage relationship kana maundu ma andu aria makorwo na account ni menda mundu ma kwaraniria nake tondu ni kuri maundu maingi ni hingirwo bia ni nyitirwo ni ciekirwo ngituika mundu wa relationship manager wa kurireti na andu hijo branch iri kuwiku ndirio guku Nairobi branch ciao nyingi ciari Nairobi koguo ngicoka ngikiuma hau nginene hanini ngituika mundu wa guthondekera kambuni product kana ga package kindu gigoka gigeka atia kana ngero kambuni fulani arutia wa wira magateithika na product icio kone manyumba gukomberwo kugura manyumba gukomberwo kugura ngari gukomberwo kuheo mbeca ici uigua cietagwo itakorwo na security na tukiruta wira ucio muno na tukihe andu aingi mbeca muno koguo ngikorwo ndina andu aingi muno njui ni ndu gukorwo ngiruta wira uriku ucio na kuri andu aingi muno mateithikite ni ndu wa kahika uga standard 4 konire ni gakenda utuika gatuike manager wa bengi gatuike karani ka bengi na ngigioka kurigiriria ndi munene wa mortgage wa commercial bank tumitaga atere na githungu head of property financing we ni ndendire gucenjia mortgage tondu kuri andu njigua makiuga ni metigirite mortgage ni gundu wa gutaho ne ngiuga andu Kenya matiendete kugura property tanyitirira hau ha property ndagika imwe ni undu wa roto 200,000 nginyagia milioni 1 muthenya wa umuthi thaa 8 draw 77700 account gwikira kameme ciringi kuma 70 ikihanda munyugi ithaa riri jogu ere guko ni agutuhende tuirio kana cio tondu na ni mukinyu no ni gwenda kuhinga na loto ngwire ati wina mweke wa kuhotana mbeca bari na ni thutha wa we kugeria na ciringi 70 account kira kameme kuma ciringi 70 we mware hi makuhotana nginya draw ire kuhurwo thaa 8 turugie mohoro tucokererie na njorua ya kothi Njogu wa Wachira.